Muthenya umwe mutongoria wa 35 wa bururi wa America John F. Kennedy ni arugamire na akiuga bururi ukuranagwo ni wirutiri waguo hari gukurana njamba itiganite iria ciananyita itemi maundu-ini ma bata ma bururi. Na guku bururi-ini ni kuri na njamba iria ciatongoragia nduriri mwanya mwanya icigo-ini itiganite kurana na muthungu niguo bururi wigwatire wiyathi. Umwe wa njamba ici ni Waiyaki wa Hinga uria wathamakaga ruriri-ini rwa Gikuyu kurana na muthungu miaka-ini ya hau gabere. Gutauko wega ni kihumo kia muthamaki uyu tukoha thabari nginyagia mwena wa Zambezi gicigo-ini kio bunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kuria turacemania na Jomo wa Waiyaki uria ni wa ruciaro rwa gatatu rwa Waiyaki wa Hinga. Na tondu ngima yumaga mutu-ini tukenda kumenya ithe wa Waiyaki wa Hinga riu na Jomo agatucokia miaka mingi na thutha. Waiyaki ithe etagwo Kumari etagwo Kumari Orere Mutaka na oimite muhiriga-ini wa Ukabi na muno makiria twatuiria muno oimite kuri muhiriga wa Ukabi wa Laikipia. Agitaririo Kumale Orere Mutaka ari mundu ari na kiuga gia kwiriririo muroibara woma na ni agiguire ruthiomi rwa Ukabi na ruthiomi rwa Gikuyu. Kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 1791 barade yahuaga gatagati ka ndũrĩrĩ ngũrani muno rũrĩrĩ rwa Ukabi na Gikuyu no hoti wa Kumale kuigua thiomi ici cierĩ nĩ kũgwateithagĩrĩria Gikuyu kwaga gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo matekumenya ni Ukabi. Oka gukwaragia Kimathai akaria Kimathai gacokaria Gikuyu rĩu athi ningĩ na kũrĩa Kimathai-inĩ rĩ akaria Kimathai rĩu rĩo kĩagoka akĩrwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhinga tondũ na kũrĩa nĩ Mũkabi oka na gũkũ nĩ Mũgĩkũyũ. Mwaka wa 1826 kwĩrĩkanaga mbara nĩ yaumĩrire gatagati ka ndũrĩrĩ ici na Kumale Mutaka akĩũraga mũtongoria wa mbũtũ ya Ukabi. Uthe wa thina mbere gwakĩrĩria gũgĩtuĩka onake nĩ ekũragwo na thutha wa ndũmĩrĩri no kũmũkinyĩra akĩambĩrĩria thabarĩ ya gwĩthara agereire Maela Kinangofu na kiumĩrĩro gĩake kĩarĩ mwena wa Gatundu. Magĩgĩthama na kũu magĩũka makĩgera na kũu kũndũ gwĩtagwo Naroko Meriri magĩũka kinya magĩũka na gũkũ magĩthiĩ Naivasha magĩthiĩ na kũu Njabine na kũu ũguo makĩrarĩrĩra makoga mararĩrĩire makiumĩra Kibuguti nĩguo mathire makiumĩra kwa Mũhuho wa Gatheca. Gũkũ Gatundu nĩkuo Waiyaki wa Hinga aciarĩirwo na akĩheo rĩtwa rĩa Ukabi Waiyaki Ole Kumale na mũingĩ waremwo nĩ gũtamũka rĩtwa rĩrĩ makĩmwĩta Waiyaki wa Hinga. Waiyaki rĩ akiona nĩ wega oime ehũrĩre gĩthaka gĩake agĩtika kĩu kĩarĩ kĩao kĩa ithe wao rĩu nĩguo agĩũkire akĩgũra gĩthaka kwĩ Ndũrũbũ kuma Karura agĩũka akĩgũra gĩthaka gũkũ gĩothe. O ta ithe Waiyaki wa Hinga arĩ mũndũ warĩ na ũcamba na mũndũ warĩ na wĩrutĩri mũnene harĩ kũrũĩra rũrĩrĩ rwake ona kũgitĩra indo cio kuma kũrĩ mũthũngũ. Bururi wa Gikuyu warĩ na ũtonga mũingĩ wa irio o ũndũ ũmwe na mahiũ na warĩ na andũ aingĩ mawĩitagĩra mata. Thutha wa kũrũa mbara nyingĩ na mũno makĩria kũhota mũtongoria wa mbũtũ ya Ukabi wetagwo na Leo niho Waiyaki wa Hinga acagũrirwo ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gikuyu. Thĩinĩ wa Gikuyu mũndũ njamba nĩ atĩĩtwo mũno. Rĩu Waiyaki nĩ akĩrũaga mbara imwe nditũ mũno o nginyagia agĩtuo mũthamaki. Wathani-inĩ wake wothe Waiyaki wa Hinga ti mũndũ wahingũkanĩire ngoro na thũngũ mũno arĩa mambĩte kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ marorete Uganda magereire mwena wa Mombasa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcora mabu ya reri. Tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka wa 1890 mũthũngũ ũmwe wetagwo Frederick Lugard nĩguo akinyire gũkũ bũrũri-inĩ na akĩhoya atwarwo kwĩ Waiyaki wa Hinga mwena wa Thogoto.
kwari mathaini ma hwaini na Waiyaki arikia kumuona akihurwo ni matukuya na githecithiti muri akethi ta wira wa kwaga kuiganira na kiria giokire mecirini make ni urathi waheanitwo ni mugo wa gibiru. Urathi wa mugo ukihinga ni gugoka andu mahuana ciehuruta na ni gukagia nyoka ya cuma igakorwo yumite mwena wa irathiro irorete mwena wa ithwiro. Aheani akirira aria mamuteithagiriria nio mamuhoreririe na makimuiguithania na lugard na marikia gwika uguo iria ya magikiranira ngirimiti iria yaugaga wa mbere muthungu ndari kindu endeirio ni Waiyaki na hau na niho ritwa ndaguritirio imire tondu ndaguriti ni kuga ni Waiyaki woigire muthungu ndagurite githaka kwoguo nake muthungu gwitwo Captain Lugard agikiuga ndagorete maundu mangi maiguithanirie hau ati githaka ndamwendeirie kiria eka ni kumuhe rutha rwa thigari ciake rwa andu ake a caravan makahitukira guku haria ngirimiti no yekiranirwo hetirwo kihumo na ngigio muthi ritwa riri no rituire andu aitoke